Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai.
Akĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Moyo wangu sema hii hapa, hii ni haja ya moyo wangu sema hii, hii ni haja ya moyo wangu sema hii hapa, hii ni haja ya moyo wangu. kukaa nawe asubuhi ya leo Jehova. Haja ya watazamaji wako ni kusikia neno lako Jehova. Mwathani witu, ifataro ritu ria ruci-ini ruru ni kuigua kiugo giaku. Haja ya mioyo yetu Baba yetu ni kusikia kutoka kwako, ni kunenewa nawe Yesu Kristo. Haja ya mioyo yetu ni kusikia utakavyo Jehova. Tembea pamoja nasi, anza pamoja nasi, kuwa pamoja nasi Jehova. Tunahitaji nguvu zako na wema wako uwe pamoja nasi Jehova.
katika kipindi hiki cha kukuabudu Jehova, kuwa pamoja nasi. Haja ya mioyo yetu ni kukufurahisha wewe peke yako. O wewe Yesu Kristo, niwe turenda guthathaiya Ngai, korwo hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ, turekere mehia na mawaganu maitũ, ututherie na thakame ya mũrũguo Yesu Kristo, na nigetha gũgũthathaiya gũkũ Ngai gũgũkinyĩrĩra na mũtararĩko mwega Ngai witũ. Haja ya mioyo yetu ni kukusifu wewe peke yako, ni kukuabudu wewe peke yako Jehova. Tunaliinua jina lako, tunalitukuza ewe Baba yetu. Ni haja ya moyo wangu, sema ni haja ya moyo wangu, sema hapa. Ni haja ya moyo
haja ya mioyo yetu. Hakuna lingine ni Baba yangu. Tunatamani kukaa pamoja nawe. Tunatamani kukaa nawe. Hiyo ndo haja ya mioyo yetu. Hiyo ndo haja ya mioyo yetu adhuhuri ya leo. We worship you, Jehovah. We worship you, my Father. Tunaomba your presence, Jehovah. We call your presence, Jehovah. Tunaomba uwe pamoja nasi. Tukianzia as we worship you, Jehovah. Tugeguthaitha thenya umuthi. Eke tutiga guthaithe tore tona guthaitha hindi ingi. Eke umuthi utuike muthenya wa mwanya. Eke tuguthaithe na njira ya mwanya Ngai. Eke tugutiga guthaithe tondu ni guthaithe naguo. Eke tutiga guthaithe tore angi maguthaitha Ngai. Twahoya roho waku Ngai. Twahoya roho waku haruruke. Ukonyitanire hamwe na ithuĩ Ngai. Nitwagwĩta Ngai. Nitwagwĩta Jehovah. We worship you, Jehovah. We worship you, my Father.
witũ, itanya ritũ Ngai witũ nĩ gũgũkenia o we wiki tu Ngai, o we wiki tu Jesu Kristo. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ citũ, tũtirĩ na ũndũ ũngĩ meciria-inĩ maitũ tiga gũgũkenia tu Ngai, tiga gũgũkenia tu o we wiki Ngai. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ meciria-inĩ maitũ ona kana ngoro-inĩ citũ mũtũũro muoyo tiga gũgũkenia Ngai, tiga gũgũthathaiya Mwathani, tiga kũigua kuma kũrĩ we Ngai, tiga gũgweterera tu we Ngai witũ. Nĩ twagũtĩĩa, itanya ritũ nĩ gũgũkenia we Ngai. Gũtirĩ na ũndũ ũngĩ wĩ ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ tiga kũgocithia rĩtwa rĩaku, tiga kwambararia ũnene waku, tiga kuga wĩ Ngai mwega. Meciria maitũ marathugunda wega o wa kiugo gĩaku. Nĩ tũragũtĩĩa Ngai. Matanya maitũ, matanya ma mũthikĩrĩria wa Theophilus FM, matanya ma mwĩroreri wa Theophilus TV nĩ we Ngai. Nĩ acemanie na irathimo ciaku, nĩ acemanie na wega waku. Our online members nĩ macemanie na irathimo ciaku Ngai, nĩ macemanie na wega waku. Itanya ritũ, meciria maitũ, thugundo citũ no we tu Ngai, no hinya waku, no wendo waku, no kiugo gĩaku kĩ ngoro-inĩ citũ, kĩ meciria-inĩ maitũ. Tũteithie Ngai. Nilipeke
tunahitaji nguvu zako zikaweze kukaa nasi. Mungu wetu, tafadhali Yesu wetu, kaa nasi, usituache gizani Baba. Tunakuomba, tunakusihi, kaa nasi Baba. Gizani hii ni totoro, tafadhali kaa nasi. Karana idhuwe Ngai, dumaine no tayage ku Ngai. Mathina ine mayado kumaragerera, dukae kumatiganiria Ngai. Ruo ruria mundu aragerera Ngai witu, dukae kumutiganiria mwene hinya wothe. Ngai witu, rogamia wira wao, rogamia family ciao, rogamia biacara ciao. Ngai nitwaguthaitha, marogamirie mabataro mao Ngai, mahonie mirimu ona ndwari. Ngai wakwa, maririkane Mwathani, ukimohera mehia na mawaganu mao. Twaguthaitha tu Ngai, umaiguire tha ciaku no njigu mutharabaini Ngai. Twahoya tha ciaku, twahoya favor yaku, gwitikirika niwe Ngai Ithe, gwitikirika niwe Ngai Mũriũ, ona gwitikirika niwe Ngai Roho Mũtheru. Tuwe gwitikirika Mwathani, tunaomba kibali Jehova, tuomba favor kwenye anga ya Kenya Jehova. Ngai witu, rĩera rĩrĩ ratoire bure, twahoya gwitikirwo nĩrĩo. Ngai witu, tĩri ũyũ wombire, twahoya ũtwĩtĩkĩre Ngai. Twakinyanga gũkagĩa na umithio, twahuhia gũkagĩa na umithio. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, ririkana ndungata ciaku, maririkane Ngai, maririkane a maikarĩte Sheba, metereire tũthathaiye hamwe nao. Mauma kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, na rĩu nĩguo gũthathaiya maragũthathaiya. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, nĩ twakwambararia. We worship you, Jesus. Jaora meri goyode, eria merito neria mehodo, eretumaga nemone gokowasha. Jaora meri goyode, Jaora meri goyode, eria merito neria mehodo, eria tomani nemone gokowasha. Jaora Baba, Jaora meri goyode.
Twahura yothe Ngai. Turemwo nĩ gũgũtungata. Twahura yothe. Twahura yothe. Twahura Jehova. Twahura Ngai. Twahura. Murugu Jesu Kristo wakuire mutharaba muritu. Nigetha mirigo yetu tikanakue miritu Ngai. Twahure Ngai. We niwe twathengerera harĩ we. Nĩtwathengerera kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩaku nĩtuonete ũkĩahũra andũ mĩrigo mĩritũ. Kĩgongona-inĩ gĩaku nĩtuonete ũkĩhonia andũ Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai nĩtuonete ũkĩhonia andũ mĩrimũ. Mĩrimũ mĩnene nginya ĩremete mandagĩtarĩ. Wewe Ngai kĩhoti wa mothe. Wewe Ngai kĩhoti ma mothe Jehova. Gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Ngai. Gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha. Wewe hinya. Twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai. Twĩrungũrwo nyarĩrĩ ciaku Mwathani. Nĩtwagũthathaiya mũno. Twagũtĩĩa mũno Ngai. Ririkana mwĩroreri ũrerorera. Ririkana mwĩroreri ũhingũraga TV yake o mũthenya. Ririkana mwĩroreri
Uguraga bundles every day. Guthathaiya ni hamwe na ithuĩ. Ucio wĩroragĩra Facebook, ucio ũrerorera YouTube. Na our only members. Maririkane Ngai. Mahũre mĩrigo yothe mĩritũ. Ona ĩrĩa mĩhũthũ yothe no mĩrigo Ngai. Korwo nĩ mĩrigo ya school fees. He arĩa matitikĩte mĩrigo ya family ciao. He arĩa matitikĩte mĩrigo ya mĩrimũ. He arĩa matitikĩte mĩrigo ya biacara ciao. He arĩa matitikĩte mĩrigo mĩnene. Ithuĩ no twage kũmĩmenya Ngai. No we nĩ ũĩ. We nĩ ũĩ o mũndũ wothe na rĩtwa rĩake. We ugaga we Alpha na Omega. We kĩambĩrĩria na mũico. Nĩwe kĩambĩrĩria na mũico witũ. We nĩ ũmenyaga kĩrĩkĩrĩro nginya kĩambĩrĩria gĩtanjĩtie. Nĩtwagũtũgĩria mũno Ngai. Nĩtwagũtĩĩa mũno Ngai. Twahũre mĩrigo. Twahũre mĩrigo yothe. Mĩrigo yothe ya kũnyararwo Ngai. Mĩrigo yothe ĩrĩa twerekagĩrio nĩ andũ. Ngoro citũ cianainama. Ngoro citũ cianainama. No ndũrĩ wareka cigwe. Nĩtwanakua ngoro Ngai. No ndũrĩ wareka tũthire. We nĩwe twehoka mũno Ngai. Nĩtwagũthathaiya. We worship you, Jehovah. Worship you. We worship you, my Father. Gũtirĩ ũngĩ tũngĩthathaiya tiga we. Nĩtwagũthathaiya Ngai. Twagũthathaiya. Twagũworship you, Jehovah. Mambo
Thank you. Kufanya mambo makubwa zaidi ya tuonavyo. Mambo makubwa. Mambo makubwa zaidi ya tuonavyo. Thank you. Amen. Amen. Mwirorei wakwa, mwirorei wa Theophilus TV. We ukoretwo ukinyitanira hamwe na ithuĩ Ndia-Ini Ndiku. Nĩ ngatho nyingĩ kunyitanira na ithuĩ. Njũĩ nĩ wathathaiya na ithuĩ, njũĩ nĩ warathimwo hamwe na ithuĩ. Na Ngai akũrathime na akũmenyagĩre hĩndĩ ciothe. Ũmũthĩ tuma na Minister Lea, it's a backup na intercessor witũ. Nĩ tuma na Minister SHIRU, aliwe soloist na bado mũini. Twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wao. Nĩ tuma na our drumist Njatha, na tuma na Devi wa gũthaka bass, na niĩ ndĩ keyboard-inĩ ngĩina njĩtagwo Kama Kahonoka na ngenda Jesu, na kandua ũmwe wa rũru rwake. Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega na mũmenyere hĩndĩ ciothe. Mũrathimwo. Jehovah no hotabo Yore Monene waita Niwende hokera Nigeretie Ninemeto Nigeretie Ninemeto Nigeretie Monene waita Niwende hokera Kiugo kiroiga Gutire muti Wabara Uthondeketo Iguru riakwa Ukahotana Muru ibara Nduira mbareno Njira imwe ugasihurunja
njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera kwĩhokera mothe chama ya ita tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩgeretie nĩnemetwo nĩgeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera Jesu araukie umbĩte Ndiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo Ngai
Jesu Ideti vera Ideti nyota to marutira vera yo Ideti we mwadhani watumire Goro yako ege mwihoko Werutire neguo uguira Nieturire nanayo Hare hare ketore dire Ukiandekane murera Ideti we Ngai Ideti we Jesu Ideti we Roho Ideti nyota to marutira vera yo Ideti ohoro agekeno kenene mundu hore tamashegira Akero edire nadayo Dire wakunde murera Mwana atwe yokonyogo Yuno adire kuikera Akabata na roro Na aikoro kaiterero Ira deo na iloero Atare modo que moria kyoria Ideti we mwadhani watumire Goro yaku ege mwihoko Werutire neguo ukwire Niturire nadayo Hare hare ketore dire Ukiandekane murera Ideti we Ngai Ideti we Jesu Ideti we Roho Ideti nyota to marutira vera yo Ideti we mwadhani watumire Goro yaku ege mwihoko Werutire neguo ungwire Niturire nadayo Hare hare ketonde dire Ukiandekane murera Ideti we Ngai Ideti we Jesu Ideti we Roho Ideti nyota to marutira vera yo Sone kwendete moro ibara munene Marasha kwa shode urua okahotana Sone kwendete moro ibara munene Marasha kwa shode urua Sone kwendete moro ibara munene Barasha kwa shode Uruwagoka Tesone kwendete moro ibara munene Barasha kwa shode Uruwagoka Tesone kwendete moro ibara munene Barasha kwa shode Uruwagoka hotanda Dawo meyo embara nito muno inafatarire inyamoyo Inyore munene muno ihuro ne dayo Tesone kwendete moro ibara munene Barasha kwa shode Uruwagoka Tesone hotanda kwendete moro ibara munene Barasha kwa shode Uruwagoka hotanda Tesone kwendete moro ibara munene Barasha kwa shode Uruwagoka hotanda Tesone kwendete moro ibara munene Barasha kwa shode
bara munene Berasha kwa shode Uruwago kahotana Data Murui bara munene Berasha kwa shode Uruwago kahotana Desone kwa data Murui bara munene Berasha kwa shode Uruwago kahotana Desone kwa data Murui bara munene Berasha kwa shode Uruwago kahotana Murui wa Juda na kihingo kirumu ya erigode irimenyekete kihingo kirumu arematonyeraho Jehova Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe rĩĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu arĩa matonyeraho Jehova kamaiga Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikaraga ikuhĩ Jehova nĩ wega nĩndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage Jehova nĩ wega nĩ ndoiga nĩ wega nĩ kũreka rĩĩtwa rĩaku rĩjikarage ikuhĩ thiaga bara Mĩtino ĩgekĩka ndũgathiĩ na ngainũka nĩ ndoiga nĩ wega ti kũmenya
Rejikara Ngai kuwe tugane Nimonia gafara Betino ekeka Nakaviena kainoka Nedaiga nevera Sikomenya kweita Kana kwemenyerera Noneretore akugai Rejikara Ngai kuwe Jehova nevera Nedaiga nevera Nikore kare tore aku Rejikara Ngai kuwe Jehova nevera Nedaiga nevera Nikore kare tore aku Rejikara Ngai kuwe Jehovah nevera Nedaiga nevera Nikore kare tore aku Rejikara Ngai kuwe Thank you. Amen. Turore witũ twacokia ngatho kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ njũĩ nĩ ũrathimĩkĩte Ngai nĩ agwĩkĩte maũndũ mega na nĩ gũthathaiya kũgerera njĩra ĩyo wa mũthathaiya nayo ngwĩraga gũthathaiya rĩrĩa ũrathathaiya ũra welcome presence ya Ngai na rĩrĩa ũra welcome presence ya Ngai nĩguo maũndũ maku mathiaga makĩandũka harĩa harĩ Ngai maũndũ nĩ magĩraga rĩu ndagũcokeria ngatho Ngai akũrathime na akũmenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe tũnyitanĩre nawe o kuma o mũthenya wa Monday nginya Friday tucemanie next week Ndia-Ini Ndiku cia gũthathaiya o haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai arokũrathima na agwĩke maũndũ mega na akũmenyerere rathimwo nĩ Ngai amen Thiaga bara